Uguo okoro ni ukoragwo na pressure ya iguru wagirwo ni gwika atia ni hari mithemba ngorani ya irio iria ikoragwo na potassium tondu tuuga atia potassium ni iteithagia gutuma pressure yaku igakorwo igithie thi okay kana ikenyiha wira waguo ni kunyihia pressure blood pressure okay uguo ni hari mithemba ngorani kwanje ithuĩ andu a Mount Kenya njũĩ twendete muno andu a rũthiomi rũu ndĩraria njũĩ twendete muno kindu ta waru ni ukoragwo na potassium ya iguru muno no thina witũ ri ni mũrugĩre wa waru ucio mara ni tuikiria maguta-inĩ watuĩka chips twaria ningi twongerera maguta maria ndirauga menyitagirira twongerera cholesterol ya ndirauga inyitagirira mikiha-inĩ yaku ikathie nyihite ukarwara ndwari etagwo atherosclerosis iyo ni ndwari iria itumaga your arteries cigakorwo kana muthemba wa mikiha iyo etagwo arteries igakorwo cikiambia kuharden kana kinyamu kiu kienyi maguta macio menyitirira ri matuikaga hard magatuika momu uguo mathia manyihitie ga space karia thakame yaku iratengerera kana irahitukira nwanyita uguo ri waru ucio ri waru ni mwega ni uri potassium especially hari andu aria makoragwo na hypertension kana thakame igakorwo pressure igakorwo iri iguru no ri wangikorwo waru ucio nduraruga uria wagiririe waru ucio ni ugukorwo ni kindu kiega no kira cause more harm than good yani kirathie guguthukia handu ha guteithia ugima waku wa mwiri okay twari uhoro wa waru muthemba uri ungi wa irio ukoragwo na potassium ni sweet potatoes ngwaci onacio cikoragwo na potassium ya iguru muno uguo okorwo we mundu ukoragwo na murimu ucio wa thakame kuhanyuka muno kana high blood pressure kana hypertension ni wega muno ugakorwo ukiria mithemba iyo ya irio ina potassium nigetha thakame iyo kanyiha yani pressure ya thakame iyo kanyiha na ngwaci onacio cikoragwo na potassium ya iguru muno kindu kiria kingi ningi gikoragwo na potassium ya iguru ni marigo either marigo makarange gitoero kana marigo meru onamo makoragwo na potassium ya iguru muno uguo marigo namo no wongerere hari diet yaku muthenya in fact no uriage irigo muthenya kindu kiria kingi ningi gikoragwo na potassium ya iguru ni mithemba ya nyeni okay uguo nyeni matharu niyo matharu nyeni spinach materere macio ni makoragwo na potassium ya iguru ningi ni hari gatunda kangi getagwo kiwi fruit ona kau ni gakoragwo na potassium ya iguru muno no okorwo ni uri murimu wa cukari tafadhali hari video ici ciothe turathondeka uthi hari video cia diabetes ni njwe tuti upload no tugukorwo tugici upload no uthi hari video ya diabetes nigetha understand uria carbohydrate ikoragwo igicungerera either kana iki affect blood sugar ciaku kana cukari waku wa thakame tondu yes irio ici ndira mention kana ndirauga ni ire potassium ya iguru no ni carbohydrate bado ni wega muno tukaririkanaga especially okorwo we diabetic na ni uri murimu wa high blood pressure kana wa hypertension ucio wa thakame pressure ya thakame kuhanyuka muno ndukarie kindu kina high potassium tondu potassium ni thukagia kidney makeria okorwo already wina murimu wa higo uguo okorwo wina murimu wa higo ningi ni ugubatara guthie kuona nutritionist kana dietitian na twina ingi muno Kenya me ovagiri emwe uguo okorwo ndui hari ungiona nutritionist tafadhali hari comment section no twaririe hau na nitugukorwo utwire kwanyu niku kana thibitari iria ihakuhi nawe ni iriku na nitugukorwo tugigu connect kana tugikuhe advice ya kuria hihi ungihota kuona mutaaramu ucio wa maundu ma mirire uria niwe nutritionist kana dietitian especially na no ginya korwo ni clinical nutritionist tondu ucio niwo utrainitwo maundu ma ndwari mithemba ngurani ya ndwari no uria mundu ahota gucimanage na maundu ma mirire okorwo pressure yaku ni koragwo iri iguru na nduri na murimu wa cukari na nduri na murimu ucio wa higo iria etagwo kidney disease kana renal disease okorwo nduri na mirimu iyo no wongerere mithemba iyo ya irio na ni njoni kuri ingi mingi ni tukwandika hari comment section mithemba ingi mingi ya irio kana ona no urore online mithemba ingi ya irio koragwo na potassium ya iguru nigetha irio icio ciguteithie kunyihia pressure yaku
handu ha o hindi pressure yongerereka guthiaga kuri ndagitari agakuongerera ndawa tondu o uria ningi ndawa irio ranyua ririkana mwiri waku tugire niki ni irio ithitiguo your body mwiri witu uthondeketwo na nutrients angikorwo ni kaundu unginyihia handu ha kuongerera ndawa tugerie kunyihia na irio ni wega muno gukorwo ukinyihia na maundu ma mirire nigetha mwiri waku ningi ri no menya ndawa no chemical ndawa cithondeketwo na nutrients okay uguo ni wega muno tugakorwo tukinyihia mithemba ya ndawa iria turanyua okorwo ni avoidable